location twakwa guku guko tukarira kindu kike guku o tukiranyiri wa Kamau ugoka tukrisigara all mariria na museke ugoka ndagwitira muthenya ucio ndagwita officially ugoka nigetha ukariria andu acio akwa na gitio giothe ndijo tukena mutungatiri iyo ni yaku amen na ndukorio mundu kuma ndeke yo amen riu ni yaku amen utihore na niye ndiratumiro ndumiriri huthu muno pastor tutinaigania kuhe mburi maroigire matare maraingira kanitha kumaikare haria thutha ndarutire mubuja ndaro cio gutwika tugoka ithuothe no gutwe muthenya wa tugoka Sunday mwe tuguthoma gwaku niguo coka tuinuke nigetha turekania nawe riu tugo tumenyete ati nitweka ureithire ngoro citu icire cikenetio niguo tuka mweri 30 era tuka mweri mwe guku ndamukaribisha mweri 30 atena igongona riega muno mweri 30 tugakorwo twina Nairobi ithuothe andu a nyumba 10 nginya matare haha na ageni arata kuothe umete nigetha ndio tugoka tukirite wega tugoka tukirite wega washimwa naenda gutwara gwitware ngaida kimurathime muno MC yeye ndarikia wega kwariria kindu au jereme haha tukwereria hati lefareda maidada na ariage tondu ni wega kwariria kindu nigetha kindu kiu gigetikira moko gigetikira kirathimo amen Farothi TV ndona ndo akameme guku na njuge ni wega kwariria kindu giothe tondu kindu giothe kimatu ni kiiguaga na ni kiaragia na nikituka haha nigetha tuhote gukiariria thiini wa ritwa ria Jesu gwaria kirathimo njoke njite Bishop Ng'ang'a all the way from Naivasha okay alie uhotani wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nikituhoe gaturume ka uthingu nitwagutia nitwagucokeria ngatho na twakwambararia tondu wa wihokeku waku urorigicĩirio nĩ athuri 28 na ciũmbe nyĩirĩ muoyo nĩ thank you nĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho niĩ no gũcerera ndacereire athuri andũ a nyũmba 10 na tukĩgĩa kĩoneki nao Jehova mũtũũra muoyo na mũthenya wa mũthĩ nĩ mauga macokie ngatho na mbũri ĩno ng'ondu ĩno mwathani na rĩu Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Jehova nĩ ndamĩamũra kuma ũmũthĩ ndamĩtigithũkania na mbũri iria ingĩ ciothe Jehova ituĩke ya kĩrathimo mũtũũra muoyo na mahingũrĩre irathimo igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yao ihonie mĩtũũrĩre yao Jehova na kĩoneki kĩao gĩkinyanĩre kwĩgocina gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku ũtĩo na wambarare Jehova ndiũĩ kĩndũ ingĩmahe Jehova no kũmera ũmaririkane ũmeke wega arĩa me haha na arĩa matarĩ haha Jehova tondũ nĩ njũĩ nĩ athuri makĩria 100 Jehova nĩ njũĩ nĩ ũkũmeka maũndũ mega na nĩ ũkũmakinyĩria tha ciaku Jehova na tondũ mweri 30 nĩ mauga nĩ magoka gĩtengera na mahoera tha ciaku na tha cia rũgendo na ũtugi waku ũkorwo hamwe nao kwĩgocina gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twaona twacokia ngatho kejete Bishop akusaidia Bwana asifiwe haleluya ini kana giki ni kirathimo kinene muno kia ndungata ya Ngai wira ule rutite itura riri ria Kibiberi na kaunti ite ya Nyandarua cigo iria aragia Ngai aciguite mwathani arogocwo Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mariko 16 verse 9 irauga atiriri na ndire na ya Gĩkũyũ no nĩngũgĩthoma Gĩthweri amini nawaambia kila uhubiriapo injili katika ulimwengu wote na hii iliyotenda huwa litatajwa kwa kumbukumbu lake amen ati wĩtĩkie ũrĩa we ũhunjagia na ũrĩa waragia nĩ gũkaririkanwo rĩmwe mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩho no ũtarĩ ho koguo ngwenda kwarĩria ndungata ya Ngai mũtungatĩri Ngaruiya
ati he maundu maria Ngai ekite thiini wake agacoka kwao kibibiri guka nigetha amberie kuhunjia ngoga njega ya kibibiri iria tumite kinya nyumba 10 ikagia na mbeca ikagia no tonga nginya magacokia ngatho na mburi. Mwathani arogocwo. Biblia yugaga ati hindire Ibrahimu athire kuruta igongona akinya kirima-ini mandiko ma Ngai mandikikaga Ngai akimwariria akimwe Ibrahimu ndukerutire mwana waku kigongona tondu he mburi ikihinga-ini ngwigeire. Ndenda kuga atiriri ino ne thiri yekitwo ni Ngai thiini wa bururi witu wa kibibiri ati kwe mburi ikaheo ndungata ya Ngai ngaroia ni tondu wa wira uria anaruta. Ino ni mburi ya hitho-ini ti baba otumete aheo ti amatumete aheo no ni ngogene ikinyanire kibibiri nyumba 10 ya kibibiri ikagia na hinya. Ni kuhaitho turugame na maguru maitu nigetha na ithu tutamburukirie ndungata ya Ngai kirathimo kiria gitumite eririkanwo na mburi ino ni hitho yari hithe na ri ni igongona riguthi kuraya na ni kwenda kurathira ndungata ya Ngai ati to haha Ngai aramutwara haraya. Jehova rogocwo kurira Ngai wa Ngai witu rwega tondu wa mwana uyu muciare ni mutumia na muthuri kuririkanwo muthenya wa umuthi. Andu no mona igongona tariri huthu muno no ni gukenio ni Ngai ati he kiririkano ukaririkanwo. Amen. Ithi no twage kumuririkana no he kiririkano akaririkanwo. Ngai aromurathima. Amen. Ni nguria tungatiri ukai haha mbere na ni njiguire nginya mucio ni uri mutungatiri uka mutungatiri wa KAG kuria gwitu kuria mawingu uka ningera Bishop Kishara ni murata wakwa muno. Bishop wao ni murata wakwa muno Bishop Kishara wa KAG. Ngai amurathime niguo tutamburukirie ndungata ya Ngai hamwe na kiheo giki ya heo nigetha gituike kirathimo ona nginya athi Nairobi na kuria guothe arethie gutuike kirathimo na gwitura ritu na kaunti itu ya Nyandarua Ngai amehe kirathimo nigetha mbara yesturite Nyandarua cithire kugera igongona ritwaruta thiini wa ritwa ria Jesu. Nyandarua yonekaga ne mbara kuoneka ko irathimo cingiuma thiini wa ritwa ria Jesu na nyumba 10 ya guku miharati bururi witu wa kibibiri Ngai aromurathima aromutheremia murogia na kirathimo. Mandiko ma Ngai maratwira atiri hana aturite atari mwana no ni tondu wa kuruta Samueli kumwana na kigongona Ngai akimurathima na ciana ingi 5 ndauga murorathimwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ona nyumukite no tondu igongona ri ndauga murorathimwo miturire anyu cenjia kugerera ndungata ino ya Ngai yathomagira guku yekira akinyatha ta ithue yekira kakira ta ithue yakwaka akadithi ta ithue no muthi uyu ni turugametio ni Ngai ne kamenya kabururi witu wa Kenya. Ndauga we ukinyete muthia kiambireria giaku nikio Ngai okaga thiini wa ritwa ria Jesu. Moka maitu na iguru twire Ngai ni thengio tumucokerie ngatho tondu tiga ni urari mwana wa ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai ndingikinyanire ona kuri thu cingibanga nigetha cithukie wira uria ndungata ya Ngai iraruta. Twaria kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu twaria riri wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai ni tondu wi muthenya wi munene ni twarathima kia Ngai kereho ni ndungata cia Ngai haha kugerera ndungata yaku ire Mwathani Basa Ngaruia.